Igongona-inĩ rĩa mwanya rĩrĩa rĩarehete hamwe mũingĩ wa Kĩgumo na matũra mangĩ kanitha-inĩ wa ACK Gatũmbĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo moiki 39 maranyitanagĩrio mambura-inĩ maya ma thigũkũ ikinya-inĩ rĩa kuhithania hamwe mĩciĩ ĩno tũkĩrũga mwaka mwerũ kiumia gĩũkĩte. Na makĩria tũgacokeria nginya Ngai ngatho nĩ ũhoro mwega ũyũ nĩ tondũ ona no kũrota hihi twanarota tũkinyĩte ta haha. Mũthĩ ũyũ ũrahumbĩtwo riri nĩ werũ wa nguo cia ahiki na ahikania 78 arĩa mararire mwĩhĩtwo wa kũrũmia na kũrĩmĩra ihiko ciao mĩaka ya arĩa marekaga ũhiki ũyũ ĩrĩ kuma mĩaka 78 gũikũrũka. Aingĩ arĩa meka ũhiki ũmũthĩ mangĩrwo mebangĩre ũhiki matingĩhota nĩ ũndũ wa bajeti. Ngoretwo ngĩmarĩria ngaigua makiuga ndingĩhota ndingĩhota na mwene athuri a kanitha. Na mũira mekĩte ũhiki ũyũ nĩ marakoretwo makĩheo mataro. Nĩ maajabu manene mũno nĩ ũndũ wa gũcokeria ngatho mũtungatĩri witũ nĩ ũndũ wa ũguo arocoka gũcokanĩrĩria andũ othe na twagĩa na kĩhiko. Ũrũgamĩrĩri wa kanitha wa Kĩanglikana ũkiuga nĩ wĩharĩirie kũhingia mawatho ma bũrũri megiĩ mohiki. Mũbango witũ atĩ nĩ tũkũrĩnjĩsta ihiko ciothe Gatũmbĩ mwaka ũyũ no ũyũ ũroka tũkorwo tũrĩkĩtie. Kũnyitithanio gũkũ gũkĩonekana gũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ endwa aya. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a, niĩ njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.